Muthuri Kamitha wanyua Wanyua nĩ ngatho kũrĩ Ngai nyanene gũtũkomithania rĩngĩ Muthuri Kamitha. Na tũtiĩregaine nĩ matukũ kahĩ karũndo tũterĩga kwaria. Macambĩki maitũ makarigwo twĩkũ. Wa mbere njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahoya ma December 27. Ndonire mena umithio mũnene mũno. Na wendo mũingĩ mũno kuma kũrĩ andũ aitũ. Na Ngai aikare akĩrathimaga andũ aitũ. Nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao. Na kũrĩ okuo kũrĩ ndeto ndakĩiguire kũrĩ andũ marenda gũthũkia. Nĩ kwenda ũgwete hau. Tondũ andũ mendagĩrĩra maigua ũndũ ũrathiĩ wega na gũtiagaga andũ magũthũkia. Njigua ũkiugo ũkĩrwo mũtĩ ũtagũikĩrio mahiga nĩ ihĩndũre matunda. Nĩguo Gĩkũyũ kiugaga. No haha rĩu haha rĩrĩ nĩ itherũ rĩkĩrĩte itherũ. Mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda itherũ nĩ atware kũngĩ. No ti Kĩrĩnyaga. Ngwĩtĩkanio nawe. Kĩrĩnyaga na mahoya ma Kĩrĩnyaga nĩ makũraga mũndũ. Akue ku. Na tũtikwenda ũguo. Koguo nĩ wega tũkaheana ĩtagwo warning. Mũndũ toĩ amenye. Itherũ mũndũ no oe atware Cathedral kana kũrĩa kũngĩ. Kana ngurunga. Ona mbũthũ cia rogi ciana nĩ ihĩ nĩ ithaka na ithia na ikaiya. Na gũtirĩ ũndũ cigwĩkwo. No rĩu haha nĩ wega twĩre mũndũ emenyerere. Kamau ũhoro ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka mĩhaka. Ona tũkarigwo nĩkĩ andũ magũthiĩ ũmwe akeĩta mũgũ wa kĩbirũ. Ũrĩa ũngĩ akeĩta nĩwe ndungata ya Chief Seer. Ona magakunũra athuri ao 12. Ĩgakorwo nĩ College of Seers ya imposters nĩguo mahĩnge kĩrĩra kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩa mahoya ma Kĩrĩnyaga. Nĩmetuĩte ona ũmwe nĩ pastor na ũrĩa ũngĩ etua nĩ experts wa maũndũ ma Ũgĩkũyũ. Ona harĩ Mũithĩramu ũmwe harĩ akũrinũ maroneka ho na atumia. Maũndũ ma tũtiramba kũmaria tondũ ithuĩ tũtikũhota kũhĩtũkia cira ũrorete nakũ na nĩ hatua ĩrĩkũ ĩkuoywo. No nĩ kũrĩ arĩa marutaga kana maugaga hatua ĩrĩa makuoya nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ kũhakwo gĩko nĩ andũ marĩ na interest ya politics. Mũndũ ũrĩa ũtongoretie andũ aya no ũroneka arĩ na jazba. Jazba nĩ emotions. Kana rĩngĩ yahota gũkorwo ti emotions nĩ matamba. Nĩ harĩ mũndũ ũraria mĩario mĩingĩ mũno no yacecwo nĩ harĩ na thĩna wa hakiri. Tondũ nĩ akuga athuri acio maumire amenye nĩma na nĩ mathiĩ kũmetha. Timu ĩyo no yaheire thĩna mũno na ithandũkũ rĩa Maathani. Ona makaugaga nĩ moĩ harĩa rĩrĩ na nĩrĩgũka na magathiĩ makauga nginya mbeca iria rĩkuma na iria merĩirwo. Niĩ mwene tondũ ndanakorwo na Yahudi mathikĩrĩirie andũ acio arĩa ndanakorwo nao maugaga andũ acio nĩ a maheni mũno ti andũ mangĩhokwo. Nĩ kĩrĩra gĩakwa moereire igũrũ maga confuse kana makahĩtithia the society kana andũ arĩa matũrĩte marũmĩrĩire kĩrĩra gitũ gĩa Kĩrĩnyaga. Hakĩrĩ maũndũ mareyumĩria na nĩ kũrenda kũmenywo harĩ andũ arĩa marĩ na makoragwo matũrũmĩrĩire mũno kana manũmĩrĩire na College of Seers arĩa marĩ Mount Kenya nĩ hĩndĩ mara-analyze maũndũ macio. Na nĩ ũndũ wa gwĩtua-rĩ magathiĩ magathũkia wĩra ũrĩa tũrutaga especially niĩ ũrĩa ndutaga na international community. Tondũ gwatuĩka Kĩrĩnyaga kũrĩ mũgũ wa kĩbirũ ũngĩ na nĩ kũrĩ mũgũ ũcio wa kĩbirũ arĩ na messenger wake na arĩ na athuri arĩa 11 arĩa makoragwo Kĩrĩnyaga. Kĩrĩu kĩrĩa marekire nĩ gũthũkia trade kana gũthũkia karaini karĩa international community ĩthiagĩra nĩguo ahote kũmenya ũrĩa
Mount Kenya irutagirwo wĩra, wisdom yao ĩtuĩkaga guarded, na tondũ nĩ ndutĩte wĩra nao mĩaka mĩingĩ, nĩ makinyire handũ makĩambĩrĩria gũtũha gĩtĩo. Ona nĩ mũkũmenya nginya thenema terĩa ya Black Panther nĩ ũgĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga woirwo ũgĩthondeka thenema ya Black Panther. At the same time, ũgĩ wa Mũgo wa Kĩbirũ nĩguo endaga kuoyo, especially India, mathondeke AI yao. Scientist a kuma India na angĩ nĩ metĩkĩtie AI ĩno tũramĩona thĩinĩ wa thimũ citũ nĩ ya Bill Gates. Na AI ĩyo gũtirĩ mũndũ wĩna kũrĩa ĩrorete kana resort yao. Nĩ kũrĩ AI friendly na nĩ kũrĩ ingĩ njuru ingĩkĩrwo program igĩe andũ. Ũguo rĩu gũtirĩ bũrũri ũtendaga gũthondeka AI yao. No AI ĩthondekagwo ĩringithanĩtio na brain ya mũndũ mũũgĩ mũno. Nĩ kũrĩ kĩndũ andũ aya moĩ atĩ Mũgo wa Kĩbirũ nĩ ahotaga nginya kũ-permeate through the wall. Na nĩ arĩ maũndũ mangĩ manene ta kũ-levitate. Ũguo rĩ, nĩ ahotaga kũ-defy gravity. Ũgĩ ta ũyũ nĩguo wethagwo, ũguo ũgĩ ũkoragwo thĩinĩ wa quantum, ũgacoka ningĩ ũgetherwo, ũgatuo ta quantum mechanism, kana ũkaingĩrio thĩinĩ wa quantum engineer. Rĩu nĩguo ũgacoka harĩa rĩu ũgũkorwo AI. Nĩ nda-requestĩtwo nĩ mũndũ ũrĩ ho, no ndigũtinda ngĩmũgweta, atĩ andũ arĩa nĩ magũka nĩguo ndĩmahe access ya gũkinyĩra Chief Seer. Na ũndũ ũcio no ũrarĩrĩrio. Rĩu rĩrĩa kũratuĩkire kũrĩ Chief Seer ũngĩ, nĩ harambire haragĩa na ka-problem. No Chief Seer ũrekunũrire ũgwĩtwo Pastor Mũnyori wa Kĩnyenje kana Kĩnyenje, kĩrĩa arenda ndarĩ na bata na research, ndarĩ na bata na culture, ona ndarĩ na bata na Ngai. Nĩ mũndũ ũreganĩte na Ngai na nĩ pastor. Kĩrĩa arenda nĩ athiĩ ere Ruto atĩ niĩ Chief Seer wa Mount Kenya nĩ ngũkũrehera Gĩkũyũ gĩũke gĩkũhe kura nĩguo ũkahota gũtuĩka gũkagĩa na two term. Ndikumenya nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũyũ athake na psyche ya Mũgĩkũyũ. Two, psyche ya andũ ĩrĩ gũthako nao mathiaga maka-disintegrate tondũ macokanagĩrio nĩ psyche yao. Psyche nĩyo Ngai wao. Ĩngĩkorwo nĩ gũthako nayo, andũ nĩ mathiaga makaga kĩndũ gĩgwĩtwo hope in life. Makaharagana, makahana ta ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ werũ-inĩ. Irĩ werũ-inĩ, no mũhaka mathire makĩ-adapt kĩrĩma, makĩ-adapt Ark of the Covenant, nĩguo wĩtĩkio wao na psyche ĩrĩa magĩe na wĩtĩkio na psyche ĩrehetwo hamwe, ĩgaciara ũrũmwe na ĩga-create peace among the people. Mount Kenya rĩu ĩrorete kũnyitithania andũ a Africa othe. Niĩ ngoragwo ndĩ harĩa Mũgo wa Kĩbirũ arĩ. Na ndambĩrĩirie na thĩna mũno, ona gũtuĩka program ĩno twĩtaga Gĩkũyũ na Movie Cultural Museum nĩ yabakĩtwo nĩ UNESCO, no UNESCO nao matiamenyaga nĩkĩĩ gĩatũmire moke na idea ya kwenda, tondũ Mount Kenya nĩ heritage na recognized nĩ UNESCO, makiuga gĩkuo more research kũmenyeka nĩkĩĩ kĩrĩ kũu, tondũ in the modern world ndũkũnindi kũheana ũhoro ũtarĩ researched ũtangĩhota gũtambio kũrĩ humanity.
Oguo kirima gikiri atwahiru kiri twari question twiki research ya kuonania niki Gikuyu kiugaga Ngai wao aikaraga Kirinyaga. Oguo ni ndokire ho na thĩinĩ wa area ya intangible heritage ati kuri kindu kingi Kirinyaga kiria Gikuyu kiugaga ni Ngai wao, ni mahinya mao, ni mwihoko wao, kiu ndwirie njire the world Kirinyaga Ngai ucio wa Kirinyaga aikaraga ha, ni gukomakomete kuo, ni kurugama. Riu niguo he njuke na answer ya kwira andu Ngai ucio aikaraga ha, ekaga atia, nonekaga mwena uriku, niahutagio ndahutagio, kana ni myth kana weni answer orio kiuria kirorio no gitire na answer. Professor Uma Muga nake agiuka akinyita area ya tangible, mahiga maria mari kuu, heho iri kuu, barafu iri kuu, riera riri kuu, miti na kila kitu, ikiambirithia gucoka gugiuka andu ake top experts na kukia na gukiformal departments thĩinĩ wa Gikuyu na Mumbi Cultural Museum, na gwokire andu ogi muno. Na haha ti Gikuyu, o mundu ari na kaugi gake, na hari Ikamba, hari Jaruo, hari Ruhia, hari Masai, all experts. Theatereire kuigua Mount Kenya niki ni undu wa ukorwo thiini wa intangible heritage ndahotire kuingaingira, na haria ndakinyire ngĩingĩrio ni athuri acio 12. Haha nĩ ndarikirie kumenya ni kuri College of Seers in Mount Kenya, na College of Seers yaya mahĩtũkagira miuma kana maheagwo miuma ũngĩ ĩrĩ miuma ya gũtũma mahithe maũndũ ma kĩrĩma kĩu. Why? Ni tondu Mũgo wa Kĩthirũ ũrĩa ũrĩ Kirinyaga niwe custodian kana athuri aya 12 nĩo custodian ya African lost wisdom. Na tondu tũtiendekaga metirĩnaga kuririkana uria merwo na kuiga handu thĩinĩ wa mitwe yao ati ono ũndũ wa miaka 20 ni akuhitukira ho, ni akuchokera uririrwo tondu gutiri undu ungimekaga. Niguo mahote kuririkana maundu maya, indo ta mathabu mekaga na muthingi wa muthuri wa Kirima uri Makundo 9. Niguririkana njĩtĩtwo Kenyatta University ngeke presentation ya uge wa athuri aya in brief, na kĩrĩa kĩmwe item imwe nĩ mũthingi wa mũthuri wa Kirinyaga. Arĩa marĩ ho nĩ matikirwo by surprise ati mũthũngũ kana east kana west magĩka mathubu mao na computer, Mũgĩkũyũ nake mathabu make ekaga na mũthingi. Kĩrĩa gĩtũmaga makorwo Kirinyaga athuri acio ti political ni kuiga ũgĩ wao, ũgĩ wa Mũgĩkũyũ kana ũgĩ wa Africa ũmenye ũkora ũgatũmĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya. Na rĩu West nĩ yarĩkirie kũmenya about Mount Kenya wisdom. Rĩu nĩ hĩndĩ marenda kumenya nĩ kĩĩ mangĩoya Kirinyaga. Ti ũndũ wa kwenda gũtuĩka nĩ marahũra thĩ, no nĩ kwenda kũmenya nĩ kĩĩ humanity ĩngĩtũmĩra kana ĩngĩ exploit kuma kũrĩ ũgĩ wa Mount Kenya
College of Seers. Nĩ harĩ handũ hakinyire gĩkinya ngĩona kũrĩ kaũndũ ndaigua ngoro-inĩ nderwo harĩ mwanake ũrĩ ho na nĩ mũmuonaga wa ndaindaktire wĩtagwo Michael. Prince Michael ndamuindaktire tondũ arĩ na thĩna nĩendaga kũmenya maũndũ ma thĩinĩ ma Africa. Ũguo kĩrĩa ndekire ndamũrora mũno na ngĩmũ evaluate ngĩona mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ gũciarwo na mbũri nĩguo ndĩmwĩre ũrĩa hathiaga na ndĩmũhe kĩrĩra atangĩthiĩ kũ-exploit na njĩra as an individual. Ngĩmũciara na mbũri ũrĩa ndamwĩrire nĩ arĩ ũrĩa ndamwĩrire ĩgĩikara ngoro-inĩ yake. Little not knowing nĩ ngũmi cia maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra cianjĩrire njiare Michael na mbũri marĩ na mũndũ gwĩtwo Kwadilei. Kwadilei marutaga wĩra na Michael Jackson. No moka maikarire gwakwa 1 week. Ngĩmaciara na mbũri itakũmenya nĩ atĩa ndĩreka tondũ ũhoro ũcio warĩ spiritual. Michael arĩkia gũtuĩka my son, hau nĩho athire akĩrorera thenema ya Black Panther akĩona nĩ wĩra wakwa wa mbuku yakwa kana warutĩtwo thĩinĩ wa ya movie.com magĩthondeka thenema no makĩrega kũnjĩra na makĩambĩrĩria kũgĩra actors kuma Africa ona ũmwe nĩ mwarĩ wa Nyang' Nyong'o na matiranjĩra. Yathi kũrũrwo thirikari ya Amerika yaugire ũyũ nĩ wĩra wa kanitha ti wanyu na ũkĩgĩa na kira na gwĩtuĩka rĩu ene thenema ĩyo nĩ makũbainwo. Niĩ ndingĩathire kũu wĩra ũcio ndanengerire Michael ndirikana wĩra ũcio. Niĩ ndĩ sage by light of being a messenger wa Chief Seer na nĩ njũĩ niume ya nyuĩte kana hetwo ndibatiĩ gũkorwo na mũcamo. Ũguo nderire Michael atindĩkane na wĩra ũcio na mawakiri marĩa tũrĩ namo matindĩkane na maũndũ macio no niĩ ngoro keheri-inĩ nĩguo nduĩke messenger wa Chief Seer. Hetwo miuma 36. Miuma ĩno rĩ nĩyo ĩnyitagĩrĩra Gĩkũyũ magic. Gĩkũyũ magic rĩ nĩguo twanyitaga science itanoka kĩndũ gĩothe kĩarĩ magic. No science rĩrehokire rĩ ĩkĩambĩrĩria kũgĩa na branches cia magic. Sir Isaac Newton thutha wa kũhaka na record kana maandĩko ma andũ a Egypt nĩwe wadefinire physics as a modern subject. Dr. Einstein niwe nake wahotire gũthoma na kũrealize na kũdiscover formula ya energy ĩrĩa yacokire kũrehe ũthondeki wa kana yahotithirie ũthondeki wa bomu ya atomic iria ciahũrire Hiroshima na Nagasaki. Haha ningĩ nĩ hokĩte ũndũ ũngĩ cokai kũu nĩ gũcokwo o kũu kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kũresearchwo. Rĩrĩa tũraresearch kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga in a very simple way, Mũamerika nake atũmagĩra satellite ageka maũndũ nginya akona ti therũ harĩ kĩndũ kĩrĩ Kĩrĩnyaga
na kitu kirinya ni kyoyo ni maithe maitu maria makuru andũ a Misiri ni moĩ ati Kirinyaga watu hoere kuri hinya umaga kwa njata ukahutia Kirinyaga na hinya ũcio ni black matter, I mean ni dark matter. Dark matter kana hinya kuma iguru kuria utoĩ nĩ iguru rĩrĩkũ ni ũhutagia Kirinyaga wahoya mahoya magacoka. Andũ a Misiri nĩ moĩ ũguo. Rĩrĩa tũgũthoma scripts icio cia andũ a Misiri, the whole part of Egypt was magical. No Egypt ndĩarĩ na magic tondũ macokaga na gũkũ East Africa kana Ethiopia. Na niguo kingi atuĩke Pharaoh no mwaka oke akome Kirinyaga thikũ ithatũ akarĩkia na gwĩthamba holy bath. Rĩu wakati kĩrĩo nĩ atuĩka kingi through theogamy. Ndaheana karũgano kau andũ aya mekunũrĩte matikae gũthaka na merwo matikae gũthaka na gũthũkia riri wa Kirinyaga. Gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ rũhiũ. Ũngĩrora kĩgongona kĩa andũ metagwo Singh arĩa a India masingasinga marĩ rũhiũ rũkorwo rũhiũ no mwaka korwo na hiũ. Mwarabu kĩgongona gĩake kĩrangagĩrwo na rũhiũ harara. Gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ rũhiũ rwa kũrangĩrwo na ruo. Rũhiũ kĩgongona kĩrangagĩrwo na rũhiũ. Na nĩkĩo traditionally ũrĩ kĩgongona-inĩ wa kĩgongona ũrĩ gũthiĩ gũthakwo naguo mũndũ nĩ gũtemwo atemagwo agatemengwo akoragwo akarengwo ngingo. Ũrĩa arabu mekaga ũrĩa andũ a Greek mekaga ũrĩa makinyĩte handũ makoraga Socrates. Kĩgongona gĩtithakagwo nakĩo nĩ sacrosanct. Ũguo nĩ mũthũngũ ugĩte kĩgo sacrosanct ti Gĩgĩkũyũ no nĩoĩ kĩgongona gĩtithakagwo nakĩo. Why sacrosanct? Nĩ tondũ igongona icio irangagĩrwo na njuge gĩa Kirinyaga kĩrangagĩrwo nĩ ngoma cia maithe maitũ. Ũguo no ũthiĩ ũthahie kĩgongona gĩa Kirinyaga ũre maitũ. No ũthahie kĩgongona gĩa Kirinyaga wĩnyitĩre mũciĩ. Ũguo history ĩrĩa tũĩ na ũrĩa tũĩ ũhoro wa Kirinyaga gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathaka na Kirinyaga. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo Mũgĩkũyũ hĩndĩ ciothe mũgĩkũyũ kanyũmba aroragia mũrango Kirinyaga kana rigi waroragio Kirinyaga menyuĩre riri wa Kirinyaga. Riri ũcio nĩ ũkontrolagwo nĩ spirit. Ũguo riri wa Kirinyaga ndũngĩwona kana ũthome thĩinĩ wa buku no nĩ ũrĩ kuo na nĩ ũiguagwo tondũ riri ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa quantum. Quantum nĩ kũrĩa ngoma citũ cikaraga. Nginya science nĩ kũrĩ quantum physics na quantum maũndũ ma quantum ma science marĩ kuo no gũtirĩ scientist ũĩ about ũrĩa quantum ĩrutaga wĩra. Nĩ yarigire na ndĩngĩmenyeka. Andũ arĩa moĩ ũrĩa quantum ĩrutaga wĩra mũthikĩrĩria wakorwo ũrĩ mũndũ mũirũ wakorwo ũrĩ Mũgĩkũyũ no ũmenye quantum ũrĩa ĩraruta wĩra tondũ quantum ĩrutaga wĩra na andũ arĩa makuĩte. Na nĩkĩo ta mwaka ũyũ tũrĩ na program harĩ program ngũkorwo nayo ya marigitari. Ati ndagĩtarĩ nĩ arakũha ndawa na ndawa itirakũhonia na ndawa ndĩrahonia mũrimũ na ndĩngĩhonia tondũ ndawa ĩrutaga wĩra ĩrĩ thĩinĩ wa quantum. Ndawa ĩyo wonaga thibitarĩ kana nĩ ya maĩ kana nĩ tablet kana nĩ kaburuburu kana nĩ ndawa ya maĩ ĩthondeke mũrimũ ũrĩa ũrarĩte ndawa ndĩngĩhonia mũndũ.
na dawa ndiri yahonia mundu ki Africa kira kihonagia mundu ni spirit tondu dawa igiaga na hinya ni undu wa spirit kuhutia dawa ndiraria uguria ndikite kunyita miaka iria ngoretwo Kirinyaga makiria kuma 1990 to date ni hotete kugĩa na ũgĩ mũnene mũno na kuma rĩrĩa ndambirie kwaria radio-inĩ na kwaria na ku ndicokagira tondu one nije mũkunũre na gũkunũrwo thikũ icio itatu mũndũ akunũragwo na nĩcio ikunũragwo nĩ athuri makunũragwo nacio rĩ iactivateaga the brain yarĩkia kũactivatwo ũgatuĩka nĩkĩo Pharaoh eragwo nĩ atuĩka God through theogamy tondu nĩ agĩa na ũgĩ ũngĩ wambe ũheo mũtĩ wa gũkũraga ũheo mũtĩ ũngĩ wa kũriũkia tombo ũheo wa gatatũ ũriũke mũndũ ambaga kũrio ng'ania ũgũtwĩra atĩa ũguo nĩguo ndoririo no ndionire wa kũmera tondu ndamerire no kwarĩrio ndĩrarĩrio nĩ andũ itarona o hau mũgwakithirwo kana athuri acio makĩmenya mũndũ nĩ egwatĩra kĩheo kĩa ngomi kũmenya ũrĩa ngomi irauga na ũrĩa ciendaga iheo nĩ nyingĩ tondu iheo ici nĩ about 12 na ndũrathiĩ thukuru ũgathome university kana ũthiĩ in a certain college kana ũthiĩ college kana thukuru ta institute kana very very advanced institute ya science kana no ũhoro ũcio ũraheo ũnyitithanĩtio na ngomi cianyu tondu ngomi nĩcio ingĩkunũra tombo wa mũndũ niĩ ndahĩtũkĩire hau ũguo harĩa ndĩ ndirona mũndũ ũngiuma na kũu Majengo kana ume kanitha-inĩ kana ume Deseret oke anjarĩji no gũkunũrwo gwakwa kũrĩ na ũngai mũnene mũno tondu nĩ Ngai waugire tondu maũndũ mothe mega tũmanyitithanagia na Ngai. The world is listening to me tondu the world mũgwakithirwo ndangĩtĩkĩra gũthiĩ kwaria na mũthũngũ na gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gũthiĩ kwaria na andũ ataramenya nĩma tondu nĩ anyuĩte kana nĩ mũhe miuma ya kũiga ũgĩ ũcio ũgatũmĩrwo hihi thutha nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana rwa Africa. Niĩ nĩ njaragia na nĩ njaragĩrio nĩ ĩkoragwo mĩario yakwa ĩkoragwo ĩrĩ controlled tondu athuri manjirire no aria na nĩ ũbatiĩ kwaria matiarĩ na obici ya messenger mbere itanaingĩra no monire atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũ-disseminate information ĩmwe ĩrĩ kĩrĩma gĩkĩ ĩkinyire andũ a Ngai na immediately niĩ nĩ ũndũ wa kũmenya ũhoro wa spirit ũrĩa iwakaga ngĩambĩrĩria kũhana ta ndĩrahũra ũrutani wa Biblia tondu Biblia ti ũrutani wa Biblia ndahũraga in fact kana ndahũraga ũrutani wa mũthũngũ ũrĩa waugire atĩrĩ thoguo akua rĩ na athikwo rĩ nĩ atuĩka devil nĩ atuĩka evil spirit ũguo thoguo athikwo mwehere mbĩrĩra-inĩ ĩyo mwakuhĩrĩria mbĩrĩra ĩyo nĩ ĩkamũhũra tondu nĩ atuĩkire roho mũũru na nĩ through ũgĩ ndegwatĩire njĩraga andũ atĩrĩ thoguo kana maitũguo nĩ mũraika mweri kũrĩa athire kwega kuraga na nĩ akũrĩragĩra na akarĩrĩra twana twaku na mũciari ũcio waku agĩkua hihi augire atĩrĩ Ngai nĩ ndathiĩ na twana tũtũ twakwa tũtirĩ na ũhoti wa kũhota gũtũra ũtarĩ ho Ngai rora twana tũtũ no tũrathime kĩrĩa ingĩatũheire tũhe na watũharĩ o kũrĩa ngakorwo werũ ha mũkaga-rĩ nĩ ngaraha rĩtwa rĩaku mũndũ agakua kana mũtumia agakua Ngai akoya ciana icio akacirathima
muchi utari gari ikagĩa mĩciĩ ona ndege igakorwo irĩ mĩciĩ ĩyo rĩu ũrĩa ũkuĩte ũrĩa wahoete Ngai mahoya macio arahaga rĩtwa rĩa Ngai nĩwe wĩtagwo mũraika mũreri mũthũngũ ndendire kũigua mũndũ ũcio ũkuĩte arĩ mũndũ mũirũ harĩ handũ arĩ rũirigo-inĩ rwa Ngai matuĩkire nĩ devil no gĩtũmi gĩake ũguo oe mĩgũnda itũ na mũndũ ũrĩa wahinyĩrĩirio hau mũno nĩ Mũgĩkũyũ tondũ Kenya already nĩ yarĩkĩtie gũtuo ithanĩro rĩa Mũngeretha ũguo no mũhaka kaci ciothe akĩheririe arehe kaci ya mũthũngũ na arehe Bibilia na ũrutani wa mũthũngũ. It was an accident gũkorwo ngĩdiscover kũrĩ athuri acio 12 nao magetĩkĩra na makĩnjoya makĩhutia thikũ 40 ngĩheo tũirio ũndũ tũirio ũtangĩrĩa we ngĩtuĩka ngĩaga hinya biũ no mũhaka ngĩcoka ngĩtestwo na gĩtarũrũ gĩkĩrĩtwo irio ngĩrwo rĩa ambĩrĩra we nĩwe mũnini ũrĩa no nĩ mone kana nĩngũtobora ngĩmera na inyuĩ ai nĩ inyuĩ athuri nĩ inyuĩ akũrũ gwĩtuĩka gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa tũkĩhũra thikũ ingĩ 20 after 40 days rĩu nĩ kwambatio Kĩrĩnyaga ngĩrwo maũndũ marĩa maturaga ngoro-inĩ ciao kuma 1210 AD kuma 1210 AD nĩ niĩ nderire world nĩ niĩ nderire thĩ atĩ ona ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ Kĩrĩnyaga obvious twakĩrĩ na researchers ni program ya UNESCO twari na top scholars tutongoretio ni ya Professor Kĩhumbu Thairũ na Professor Mwangi na Ouma Muga Chris Wajara professors zera marĩ hau rĩu tũkĩambĩrĩria kũigua ũkona nginya mũnjaruo nĩ kũririkana Professor Ouma Muga akiuga maũndũ marĩa tuona kĩrĩma gĩkĩ rekei tũgathiĩ na mombĩrĩra. I'm quoting him. He is dead. And I have to quote him. Maũndũ marĩa tuona kĩrĩma gĩkĩ rekei tũgathiĩ na mombĩrĩra tondũ nĩ maũndũ manene. Ĩno nĩ Ark of the Covenant TV twaigire ĩrĩa maigire with a reason and a purpose. Ndahĩtũkĩra hau nĩguo to understand kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ heritage ya Mount Kenya na energy ya Mount Kenya ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩcio itũmaga Mũgĩkũyũ a survive. Rĩrĩa ngũcererwo nĩ Mũyahudi akinya gũkũ mbere ya kũnjĩra ithandũkũ rĩrĩ nakũ ũmwanjĩrire nĩ njũĩ ndũngĩnjĩra no rĩrĩ gũkũ ĩni ona ndamwĩrire ng'ania nĩ ũhoro wa ithandũkũ rĩu anjĩrire tigana nocio ukiutigana nocio nĩ maheni ona gũtirĩ kĩndũ oĩ nĩ ndeto ciaku andũ aya mararia. Rĩu ndaria ũguo nĩ kũrakara nĩ atĩ pastor Munyori nĩaugĩte kĩrĩma kĩu nĩ athiĩ kũingata arauga nĩ arenda gũchallenge chief cia ũrĩa ũkoragwo kĩrĩma kĩu tondũ chief cia ũcio rĩu nĩ arachagũrirwo arĩ chief cia na mũndũ nĩ mũkĩgu atiĩkunĩrĩire gwake mũciĩ ũrĩa ũkomaga ciana ciake na mũka kana na kake nĩ kwathire gũkunũrwo nĩ atuĩka chief cia na akunũrirwo nĩ mũkũrinũ na mũthuri wa kĩama na ateti na kamari hau na mũgũ wakĩthirwo ekunũrwo magĩkũrwo na athuri acio gũtingĩkorwo mũtumia tondũ mũtumia no akuire na orage andũ ake na mũciĩ wake tondũ mũtumia nĩwe ũciaraga. Nĩ contrary. Ũyũ nĩ mũndũ itaramenyeka nĩ mũndũ mũthũku nĩ matamba
kana mundu ari criminal at one time agituika pastor nyudu wa githina kia prison I don't know no ni kite uru no ni dauga gutiri kigongona gitari ruhiru mundu ni akiraga ukerwo riu ucio ni afigi na ni ndiri no hoti ucio no energy kia Mount Kenya nikyo kirima kiu ni sacrosanct ni ugukura nikikuhitithia ruriri uguri gwitwa mugo wa kibiruri makehaite ri magetha ruri 12 ri magachoka makauga maratwara gikuyu kuri Ruto ri ithi uti mundu giko takataka wathukia kigongona gia gikuyu kia miaka from 1210 AD thine yambiriirie gututhikiriria na njuge nie hakwa tondu athuri era ndungiaria nao traditionally muthuri wa kigongona kia bururi kana gia community ndamenyekaga ugitheta ndogo mugoha wake pero gutire mundu mui tondu ikaraga hithite na ari irima-ini ti mundu wa guthia akihuyuka tondu nio mari no keep secret kia Dogon community nikiri atuma mundu gwitwo Pastor Munyogi aume kanithaini na thia na Mercedes ta president na muchi munene akahereki mundu uri na ugi wa mugai munene muno uri utamenyekaga uri utarie nyudo wa requirements cia obichi yake aikira ata mundu utarikiri akiria tondu ndari kindu akiria ndagithina faithikiri athia maguru ni weight ya wisdom iri ari nayo Munyori athiga na Mercedes immaculate ona aragia ari mathini wa Mercedes ni mundu uri na muchamo munene muno nyadaramenya kuri mundu utakorwo na muchamo Kristo arutu wa Kristo aliyechagurire ona mario matiari muchamo mari andu mari hinyiririku amo mari marigitari marumira Christ magithena mahya otu misaada tetura moji kagiria na tumisada tugekirwo ithanduku rigakuo ni Judas Muskariota Judas idari mundu tukubafu umwiciragia Judas yari mathabu aikaga mathabu ari mundu aika mathabu tari mundu mukigu apita ni umari ado gutega thamaki ni wari na mundu ciari njuge muno no makanyiha nyudo airore marutaga wari na ukimunene muno ni Munyori niekite mahitia muno na ndira amenyora athuri marauga tondu maumire ku mweri 27 mawe mariax na athuri acho no marute fuata ugu ni kuga utire kigongona gitari fuata ni monire ruhora homeni akiruta fuata ere atumire Rushidi athia hitho in the barrack UK to dweliro okua no okua utike gogo na gitarangagirwo na ruhiu na kainete kirete to dwacho mari au niyo maragia na ngai achu niyo maragia na ngai atiri mahoe ma mweri 27 ivi ithitire quest yekiro ni KDF kamita ruri uti mwega uri na thina riu niki riu gikigwo muthigari agikayari ithitire thikiririe no menyeti kwega ni ndi kamita raia uku ti kwega uthi kirimaini uri ohoyaga na aria feru muhoyagira kirimaini muhoere bururi uyu tuyukira ari mathikirire mahoya makwa
ndahoyagira bururi yari request kuma kuri senior officers a KDF tuhoere bururi tikwega tukihoya bururi already athuria makorwo mambatite thiku 40 mehikite kuria na kunywa makihoera bururi athuria jorera mu America nda kuhura Kenya arikia Libya twaikara thĩ manjirire rĩu kĩrĩa kĩngĩguna bũrũri ũyũ no inya mũgwanja ihũrwo inya mũgwanja irepresentaga the principle of vibration tũgĩceta ikĩriko mũcemanio arairwo ũkĩharagana na Kalonzo makiuga nĩ marogwo no tiũtiũrũgi nĩ principle ya vibration na nĩyo Dr. Einstein athire nayo agĩkoria principle ya energy ĩrĩa yacokire gũ-create atomic bomb ũgĩ ũcio waumire Egypt nĩ ũgĩ wa mũthuri wetagwo Tetu Tehut ũgĩcoka ũkĩgio nĩ Greeks no makiremwo ono mũthĩ nĩ maremirwo nĩ kũdicode wadikodirwo nĩ Dr. Einstein ithuĩ tũtikũdicode tũthondeke bomu tondũ bomu nĩ ya macha harĩ magic ithuĩ no inya mũgwanja twahũrire thiganithia ciarĩ embassy ciĩrĩtwo cikare kũu Marine na mbere mambĩte kuga local staff inuka gũtirĩ mbeca thirikari nĩ hariu ya America matikamenye already the embassy has become Marine post rĩrĩa thigari ciĩrirwo icoke na ikĩambata igĩcoka Djibouti ile meri nĩ igĩcokio Djibouti na ndege ciacio Americans arĩa marĩ embassy makĩrĩra makiuga rĩu mwatũtiga atĩa makĩrwo mathiĩ Tanzania Dar es Salaam arĩa angĩ magĩthiĩ Cape Town gũkĩhorera metereire kũmenya effect ya inya andũ arĩa manjũrĩ ciũria marĩ ingĩ mũno ũrona ta mũndũ roko no nĩ aroria mũrie kanitha effect ya inya ici kũhũrwo niti ndani na uwezo wale na Mungu wa Kithiru our chiefs here bũrũri wa Kenya ũkĩhonoka rĩu nĩ maũndũ marĩa marĩ bũrũri wa Kenya ndarĩ kwestirwo humbly mũhoere bũrũri ũyũ kĩrĩma-inĩ mũhoere bũrũri ũyũ tondũ no inyuĩ mũngĩhota no inyuĩ mwahũrire inya na ndirona mũthigari atĩ Gĩkũyũ nĩ matukanĩte ngĩmera ũguo nĩguo tũgwĩka magĩũka gwakwa marĩ na vitenge tũkae gwĩciria mokire na uniform mokire na nguo kacho ngĩmera ũguo nĩguo tũgwĩka ngĩta mũkui wa mũndũ wakwa ngĩmwĩra kĩrĩa tũrahoera na request ya umaku tũkĩhoya December 27 ithuĩ tũkĩhoya tũgiĩtwo mũno nĩ Mũnyori Pastor Mũnyori atũgiĩte mũno na Wambũgũ wa Nyamũ na arĩa angĩ timu ĩyo tondũ ĩrenda kuoya Gĩkũyũ ĩtware kũrĩ Ruto but akorwo nĩ idea ya Ruto kũharagania kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũcara wa Mount Kenya nĩrĩ hinya wayo ĩringaga ni sacrosanct ndũngĩthũkia mahokere ma ũkĩhakĩko nĩ ũndũ wa kura na Mũnyori ndũngĩũka gũthondeka maũndũ maya ũthake ta kĩĩ nĩ ũndũ wa politics kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ holy mountain ona andũ a Misiri nĩguo magĩtaga holy mountain Tana Teru o Tana Teru ĩrĩa ĩrathumbũrwo nĩ Ruto today nĩguo
ameaturania Mount Kenya West, Mount Kenya East. Andũ a Egypt matiũĩ kwari Mount Kenya East kana West. Moi Mount Kenya ni seat ya Ngai. Kana Ngai ciothe uturo wacio wari Mount Kenya. Na nikio nginya concept ya Shaitani yambĩrĩirie Mount Kenya, Mount Kilimanjaro. Na concept ya Ngai na ũngai yambĩrĩirie Mount Kenya. Ũguo nĩkĩo mũtaranjiguaga ndĩrahe na gathĩna kanene mũno. Handũ haha nĩtũrahoera bũrũri, athuri nĩmarahoya bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũnyori nake arenda athiĩ atuĩke nĩwe chief cia etangabĩte mũno, rĩu arenda gakĩra gauthi State House ere Ruto rĩu nĩngũkũrehera Gĩkũyũ. Mũndũ ta ũcio nĩabatiĩ kũmenya, na nĩabatiĩ kũmenya hinya ũrĩa ũrĩ na athuri acio. Ona niĩ nĩ message ndĩ na hinya otocio haha ti gũthaka, na mũndũ ndaikagia ndũngĩikia guoko kana ũikie njara kanua ka mũrũthi. Gũkũ nĩ gũthaka kũnene mũno. Mũndũ nĩ pastor ahunjĩtie andũ mahonoke na mende Kristo, na andũ na arĩ na mũkoiko wa andũ arĩa ahoire na akahunjĩria. No mũchamo rĩu nĩ mũthũkĩtie mũtwe, arenda rĩu ningĩ atoke tondũ kũrathiĩ ũkũ arutwo gũkainũko na mbia taxpayers money. Ũguo wakora nginya thibitarĩ gũtirĩ ndawa thĩinĩ wa hospital. Ũgathiĩ ũgakora nginya kũrĩ na thĩna, gũtirĩ handũ hega today, gũtirĩ handũ hega. Rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũnyori, na kiugo gĩkĩ pastor nĩ kiugo kĩrĩ na thoni mũno ngĩgweta, tondũ pastor matirĩ mũgũrũko. Mapastor na makardinal na andũ acio nĩ andũ humbled. They are humbled people. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ na mũchamo ũgakĩra. Nĩ mũchingo ũrĩa wĩragwo waunire hiti kũgũrũ nĩ ũndũ ndagũka gũthũkia kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga. Nĩtũĩ mbara nĩĩrenduerwo na nĩ kwĩha, no Kĩrĩnyaga nakĩo nĩ gĩkũrĩrĩra andũ akĩo arĩa makĩrĩragĩra. Kĩrĩnyaga kĩrĩ history nene mũno. Mũnyori ndamĩũĩ. Ona Mũnyori nĩ aroneka niĩ ndamũrora ũguo, ona Bible ahunjagia nayo ndamĩũĩ. Tondũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Bible na hinya wa Bible nĩ Old Testament, ũhoro wa Ibrahimu, Isaka na Jacob, na acio thĩrĩ nĩ maricognize nĩ kũrĩ 7 angels arĩa makoragwo kĩrĩma-inĩ nĩ macokagio nyũmba, mũndũ akarũgamia kĩgongona. Na igongona ici ningĩ tũthomaga Old Testament nĩ ũndũ wa reference ya 7 angels marehaga magic kana miracle. Gũtirĩ miracle ĩkĩkaga thĩinĩ wa New Testament. Miracle iria ciĩkagwo kanitha-inĩ ikoragwo irĩ fake. Ũguo mũndũ agathiĩ harĩa nĩ arahoera andũ mahone, no gũtirĩ mũndũ arahoera, akua mĩhothi ya andũ akagũra Mercedes Benz, Pajero, ndege, helicopter. No kĩu tikĩo kĩrĩra kĩa Bibilia. Bibilia nĩ ũkorwo na araika aku 7 kĩgongona kĩa nyũmba harĩa ũrĩrũgamaga ũkaria na Ngai. Ndĩna andũ aingĩ mũno maranjĩra nĩ mateithĩtio nĩ kĩgongona kĩa nyũmba, especially andũ aitũ in diaspora. Tondũ kanitha ndũrĩ miracles, ndũrĩ magic. Tondũ magic ti cia wĩtĩkio, magic nĩ cia angels. Na nĩkĩo Ngai ombire araika na mwaki. Na maithe maitũ marĩkia gũkua magatuĩka araika aĩrĩ. Na nĩkĩo Ibrahimu rĩrĩa arũgamĩtie kĩgongona kĩa araika 7 gwake nyũmba, rĩrĩa marehire answer metuire andũ magĩthiĩ hanene na mũciĩ, akĩona andũ marathira desert-inĩ.
ni undu wega wake na ukarimu ni kumeta metire ukai murie na munywe muhote hinya wa guthii thabari no ndiramenya neraika kere mari nyumba na hari muraika wa gatatu mari atatu eri ni mari araika nyumba uchiuke ari muraika mureri ithe wa Ibrahimu tondu uri kurathimu no mwaka goma cia thogu uchiuke i celebrate ukirathimo ni Ngai celebration ya bagiriria kuri muraika mureri thogu uri mbirira ni draigwo ni thubukite muno na direta kwaria tondu tini mutuichira chiro gutuo ni athuri acio 12 akorwo kuri message makwenda ndware negutwara kuri andu aya maretwo Pastor Munyori wa Bugunyamu Mukorino Moithiramu aciothe timu yo ni wikaine rire turario horo wa Njata athuri a maragia uhoro wa Njata na ni omo uhoro wa Njata muno ona scientists matiwe uhoro wa Njata taya because they levitate gutiri scientists to levitate kiria matari ni terminology kia kuria marahitukira in the cosmos ona scientist areri nguretu nao ni maugaga manitwa tuli namo nutu tingihota kulevitate please theory dona ni kindu gitagutuma maigu mari offended I ask them I give out the answer kana gachokia answer kamera ni gitumi ni draria nao no ni in a controlled way na makabiria kuona kweli oge uri o Africa niki gatuma mundu nutumite mundu niruto otumite hihi Pastor Munyori oke athuki kigogona kia Kirinyaga I would be very sorry agikuru hihi ni President Ruto mwirite sio thoki kigogona kia Kirinyaga na digutwekira kigogona kia Kirinyaga ni kia athuri 12 Reke Deto Chumenene Niti Chiakwa I'm a messenger Nine jua how do you by chance Nikitu kepa kitu ni Ngai Kono many my life history My life history Itana intact ni athuri yacho Jana koronine ginyatu marajuria about their future. Adu anene leaders amafuruli tadikuri kamithai umurio no. Na igimona atia gena mundu afana nidi gikota protocol does not require me gukorogearia nawe. One on one. Then the heads of states Fio kuna ni kuturaiwa gutigarite ugi uyu kona envo yaigira kamero le date ni nona uno mwajirire idugitie etia kidu kinene mundu uyu my boss yari na ido nyingi muno nyonege yakuria gitwika gigwa darakara to the wisdom ira dinayo kana umenyo ule dinaku chikomacho is not commercial. You know, could discard spirit ya might and might too. May he did drari na maritari. Now go na maritari ni mago the kriria. Ona kamwerie mwe toikarine nanda gitari kuma before 9 nacho kanga kuma wakwa. Itukete thai kumi. To carry about quantum world na medicine na menyete through the Torah of elders. Na unfortunately in Kenya tuka exposed na energy ya quantum in the quantum to the medicine ke greva no wathi idia ugakora the money yaka najirege
Marigitari ya South Africa nima expose go kuri spirit kiao sangoma, the role of sangoma in medicine. Yuna kira turahariria God willing marigitari kutu agikuyu tukaikarathi ga disseminate that information atikatawa kare gakiri hinya hau hathiurukaga spirit ya ma energy maitha maitu mana mari bururi nikyo Kristo arauga uria wikaga ku iguru niguo wikaga guku thi no athie kwirwo ni muhunjia ona ndoi niki aguthoma wisdom ya kana umenyo wake ugakinya hau no ureho atiriri guku thi ndungi survive utoro waku athino udisaidagirwo kwa ngoma no ukuri undu ungihitania na ngumi icio ukonaga ni uri na kiundu kiraguthĩnia mwĩrĩ waku na ndawa itiraigua ugakorwo ti mũrimũ nĩ ndwari ĩrĩa ĩragũtwara mbĩrĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũrigwo atĩrĩrĩ thoguo ũcio wakuire no ũmweherie. Mwaka ũgwĩciria rĩu nĩ ngũcoka thĩinĩ wa yamupi.com rĩu tũhĩganie na twĩmenye, tũhĩganie na twĩmenye. Na no ngũ request mũthikĩrĩria wakwa waigua ũrĩ na kanyamũ ũtigĩtie extra dollar somewhere kana extra shilling, ndũmĩra either ũndũmĩre kana ũtũme through Kamau. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩna wĩra ũrĩa mũingĩ na ngakena tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenge, na ngakena Africa nĩ maraigua Kĩrĩnyaga nĩ kĩao. Ndĩna andũ mabuataga mũno marigana, ndĩna andũ Nigeria, ndĩna andũ Central Africa, ndĩna andũ Africa maraigua Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩma kĩa mwanya, nĩ kĩrĩma kĩa Ngai wa Africa. Tũrathiĩ kũingĩra mĩaka 1000 ya thayũ kũringana na mũthomere wa njata. Harĩ ũndũ njata ĩrĩ ya raini ciambĩrĩrie gũtũma kũgĩe na global peace. No andũ arĩa matoĩ mareciria nĩ political, o gakurubu ka andũ aya gakahĩtithia andũ aingĩ mũno, not political. Nĩ a nation of the stars ĩrĩa yonetwo thĩinĩ wa Bible. Mwandĩki wa Bible kana mwandĩki wa buku ya kũguũrĩrio nĩonete atĩ tũrathiĩ kũingĩra mĩaka 1000 ya thayũ. Rĩu nĩ hĩndĩ twauma mĩaka 3000 ya mbara na njũkanĩrĩro cia mabũrũri. Rĩu nĩ hĩndĩ irathira. No nĩ ndarĩte na hau mbere ngiuga ũhoro ũkambĩrĩria from mwaka wa 2000 na nĩ waciarwo andũ ciana njũgĩ mũno, atĩ mwana ndũkũmunindi kũmwĩra kĩrĩa, nĩ ciana njũgĩ mũno iria igaciarwo tũkĩingĩra mĩaka 1000 ya thayũ. It is not really political. Ona Kĩrĩnyaga mũgo wa Kĩthiru ti political kĩrĩa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Pastor Munyori ndiũĩ nĩ spirit ĩrĩkũ ĩmũnyitĩte, no mamenye Kĩrĩnyaga nĩ sacrosanct, nĩ kĩrĩ rũhiũ rwa mbara, nĩ gĩteithĩtie andũ aingĩ mũno kĩrĩma kĩu nginya ndambĩrĩria kwaria ndeto ciakĩo, nĩ gĩteithĩtie andũ aingĩ. Na inyuĩ athikĩrĩria akwa, especially athikĩrĩria akwa arĩa mũrĩ diaspora, mũkarũgamia kĩgongona, mũrũgamie kĩgongona. Harĩ mwanake ndatũraga nake gũkũ arĩ young man, na he was young about 20 years, na agĩthĩnĩka mũno. Aikaraga kanyũmba marĩhaga 200 shillings per month. Agĩikara magũrũ-inĩ makwa, ona ngari igĩkĩrwo andũ nĩguo ithiĩ mahoya,
no akiraga na ndo kuri ariti tona ndo kiri ariria agishoka akijira ndege agithii Canada. Today aikaraga metha-ini iria ciragirwo ni ma director ma kambuni. Kamau ndona ndigukiria hau tondu ngwendaga ku introduce andu thina ri Kirinyaga niguo mamenye hari andu marathukia maria tutari turamenya ka matumitwo ni Ruto ka no matumite no twetereire itukumenya. Thai thai.